Juma mweri 18 matanya maitu ati rucini rwanyu ni rwega tukauga tukamugeithia muno kuma tabarira-ini ya Kimuri ceceni ya Inooro TV. Haha tugaga niho tumurikaga maundu uria mahana, tukamurika maria maraire, maria mekuo ona maria meguka, tukirutaga muigua na mahira. Ni jitagwo Michael Jenga o tumutugo twina njamba ya wira ndiri twaihura uhoro wa rucini ni ndi na kauru kiroega wega na ukigatha ngai ndiroigire ndirenda gutukia nyoni nitukina kio kiria kanyoni gakoragwo kena kio rucini gakenyi tindaga kimaka uria gugutinda na niwe gatihandaga ate niguo gakaroka kugetha aca no kio gia kugatha mukombi ni uhoro munene wadirikania handu twanathie muthuri agokira gukiruta wira na akarigwo riu gwiciria ni wega wa mwathani kumuihuririra ri akarigwo gwiciria uria kwi expense agiukira akiuga ni ndokira rucini jigwa soni nyoni kiuga ni curu ni cere ni cere nani ndokira muthi kwa ni curu mwathani ni cere ma ni curu Tora mundu wirega kunjira ati nyoni ri nyoni inaga tondu niri mugambo ka niri rwimbo andiki uria we yes kiu turicokia tukirikia ona iruta nyumba cia mohoro ri ni tondu twina ni uhoro tukoragwo naguo kana mugambo no kire tungiuria muthenya wa muthi ta mutugo thiini wa Kimuri tuikaraga tukauga niguo tugie na credibility ya kwaria Michael ona iruta ndikia mohoro tukagarura kamera tukemurika tukerora tukwira andu ona matwandikire matuthitange umuthi kuhitukira Facebook tuitange kuhitukira nginya SMS ni maundu mariku na iruta nyumba cia mohoro tungikwerwo na ni maundu mariku magiuga ati no matuhurire hindi no irare ya githurano muthenya wa umuthi twina Benjamin Wangari tutirigaire mundu witu tutirigaine wakorwo kwina githurano tutanaagio na ndirakorwo na thayu ni giki ugo ndakiuga kana ndirahotirwo kana ndirahotanira uria njui ni ati ndamuhotire kia America kiu ndamuhotire no turaga uga ni twaire ni kwaria muno ni electoral college popular vote ni twohotire na makira milioni 2 kira mwekire rimwe tindaga na ini na hwe na ki no ithu tugire kura karibu sana Benjamin Wangari regeria eroria Kimuri Inooro TV reka ndemugeithie na njokie ngatho ni undu wa gwitwo Kimuri oringi twarie twimurike ithuĩ ta andiki a mohoro nigetha tuheane woni witu na wigiririki witu na andu aria turoraga muno na tumaheaga uhoro na mena wigiririki wa gutwira turauga atia ni mwiroreri Inooro no kwega Inooro ni kwega muno na turora Inooro ta radio ugimehe out of 10 ira rugamirira githurano ate Inooro no coko wa media Royal media ni ndigikorwo ndi mutana muno no hari 10 turare na 8 okay na igodo mutana ndiri mutana na tuna apology na ndira na apology ndarora ni atia turekire ni turagerithio kira 2013 muno itarire turagerio kira 2013 ne tondu ngirora ona ndumiriri nginyagia ya kuririkania mu Kenya wigiririki wake ri na thayu ri dumete iguru ate kana ukahohera handu hahana ni tondu ni tureririkanagia tondu ribu tuhota kuretwo niketa tutari ya Kenya ni tureririkanagia bata wa gwikia kura na bata wa kueterera maumirira na bata wa thayu tondu thayu ucio tamenyeka uri otarire ndukoragwo uigitwo handu kaugire wa ubatara na akondu kubatara tigane naguo ni thayu wa kurimirwo uhana kamuti kanini ukahande wega ukarimire kena wira wa kuntirwo gagigatuika kimuti kinene muno ugithi muti wa Kakamega ri he muti ndejo kibaru hanini he muti wetagwo omutere munene muno tutangihota gukumba sheria ithuothe riu thayu uhana ta uguo ugikura na ukirimirwo wena wira wa kurutirwo kogo nduka muthenya umwe acha tukoragwo na kioneki Michael na Benjamin ati hindi mwe ni uriruga magogo koiga kuringana na woni wakwa ndirona ni ngani ufatie guthumbwo na ndwagiro kurio ni mundu kuringana na woni ona ndonani horo aceceni kana Kimuri no waroro gukoiga
kuringana na woni wakwa no kaheana ihoto ciaku giki guciria riria ona ithuĩ tũrĩ kinya hau tandĩkio mohoro rĩ na nĩ gũkumbaca tũgakumbaca tũtikaneo nĩ kuoya tũkoya tuge niĩ kũringana na woni wakwa ndagĩtarĩ Mwangi maũndũ marĩa ararũgamia nĩ mwagĩrĩru reke tũthiĩ nake no gacoka ũkongerera no wĩna ũhoti na wa meciria na guthuthuria gwaku no ũkorwo wĩna woni ũtiganĩte no na woni ũtiganĩte yani harĩ mũndũ ũngĩ kĩndũ kĩrĩa tuga nĩ atĩrĩrĩ ndũkae kũhũthĩra mweke ũcio tondũ acio angĩ matikĩrĩ na mweke ũcio wa gũthiĩ na mbere na kũgathĩrĩria na kwendekithia ũhetwo kũheana mũrũgamo ũcio nĩguo wĩigĩrĩrĩki twina Dr. Harun Mwangi nĩ mũrutani rĩkũra USI warĩ wanatũnyabara mũno na gũtũrũnga icũrĩ thĩinĩ wa Media Council ũgĩtũheaga marũa magoti kwĩna hĩndĩ wĩrĩga gwĩta amemerekia amwe magoka ta ateti magoka na kĩhĩri kĩa andũ na nyĩmbo makĩragĩrwo ndumo atĩ na igamba na amwe manyuĩte ndũgũvio geithia eroria Kimuri igũtĩri erori Inooro nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũhe wa gũka kwaranĩria tuigue mawoni ma andũ a Kenya arĩa maheagwo ũhoro nĩ Inooro na niĩ hote kũshare experience yakwa tondũ ndĩratũraga ndĩ thĩinĩ wa Media Council na mũndũ thĩinĩ ahota kũremwo nĩ kwĩrora rĩu tondũ nĩ ndĩroimire na ndĩronio ũrĩa media marekia na ũrĩa marutire wĩra nĩ ngũhota kũheana perspective yakwa kuma outside ngacũthĩrĩria ngona atĩrĩrĩ ũguo noguo ndarutaga wĩra ũguo noguo andũ marutaga wĩra ndiamonaga mahana ũguo rĩrĩa ndarĩ thĩinĩ rĩu ndĩrona kaũndũ kangĩ rĩu twĩna mweke ũcio wa kwaranĩria na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona gũkorwo twĩ haha rĩ kĩanĩria rĩ ciama cia Ngai kwĩna thayũ bũrũri ona okorwo kwĩna ũtiganu haha na haha wa maũndũ ũrĩa ithurano cirekĩkire no the bottom line nĩ atĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo twĩ handũ haha nĩ tũrĩkũria kana media nĩ an extension of government media nĩ for the state ndio ni amwe marauga on the estate and media ni invested ni andũ hihi matagĩ gũkorwo marĩ thĩinĩ wa media atagĩkorwo mũrutani ona wa natharĩ nĩ arathiĩ gĩthomo training hihi nyũmba cia mohoro nacio atĩa tũkĩringithania na professions iria ingĩ ũhoro wa marĩgĩtarĩ ũhoro na wangĩ mawakiri ũcio macio nĩ maũndũ ũkũgeria mũno gũtũrũnga kana tũkĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ Michael no na tũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ ni gũkorwo na magavana maigana na tarĩu Mwangi wa iria ũmũthĩ nĩ gũkorwo akĩhĩtithio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkorwo tũkĩaria na bwana Mũchoki nĩ mũthenya wa rũciũ naguo kwĩaria nao makĩhĩtithio gĩka rũciũ nĩ baba yao kũrĩa Duberi na ngwĩciria mũthenya wa rũciũ nĩ igana ũna rũciũ Monday kwanja rĩu Monday nĩo magakorwo marĩ aingĩ Monday gwĩciria nĩ gũgakorwo kwĩna gakuru wa gwitũ Nyĩrĩ Nderitu Mũrĩithi Embu nĩ igana ũna na no gakwĩra andũ atĩ nĩ wega mũthiĩ mũkũrĩre mũndũ ũcio wanyu maitho akĩhĩta tondũ nĩ hinya mũgakorwo mũkĩmũnengera wa mbere to ũguo atĩ ngari icio muonaga indo cianyu irairũka thĩinĩ wa kaũntĩ nĩ agweta ciugo cia bata ciĩ muoyo nĩ hinya mũramũnengera tondũ hinya wa bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ mandũ na noguo katiba yugaga nĩguo katiba yugĩte ona ĩtangiuga hinya ũcio ndũngĩehera wĩ thĩinĩ wa Mũkenya ũguo rĩrĩa mũramũnengera rĩ mũramwĩra atĩrĩrĩ ĩka ta ũrĩa tũngĩenda nĩgetha wona arega gwĩka ũrĩa mũngĩenda rĩ nake mũmũthengerie hinya ũcio na ithuĩ tũrĩ amemerekia na andĩki a mohoro andĩki a marũa rĩ nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩra Mũkenya atĩ ũcinyo ũcio nĩ wako nĩ tũtingiarĩte nĩ tũmwĩraga no tũtimwĩraga no ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkaguo tondũ twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra ta rĩu nĩ ũroraga nyũmba imwe cia mohoro cia na bũrũri wa nanja mabũrũri-inĩ ma nanja ũkoraga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ Michael
augite ni egutwikira ni eguthondeka thibitari ni augite ni ekuhota guteithiriria uhoro wa garama ya githomo guthie thi no thutha wa miaka 3 ndari undu ekite magakurugamia hau na magakurehera andu aku makuria ciuria hende tureka guguo ta Inooro turathiruka maturaini kagaria maturaini turera muingi atiriri uyu mubunge waku na MCA waku riu mwire uria akwiriire ni atia tekite nake ri agucokeria kwire ihenge tondu riu ndungikimenya gukahana atia rucio no kuririkana kwena marehaga andu nisa ni ikoni na magakanjo mukerenywa riu tigo guo wathi kurugama maiko kuria kiuria ugathecwo na tuthipi waikathi ukaugiririo ni mundu utaramenya kiria gitumire muke hau yes tukoire platform ya mubunge wanyu haha MCA wanyu haha mumorie ciuria ito ndo henda guturika kwagi arakarite muno ate ari miugithine na ndaririkanirwo twina Benjamin tukimura atiriri no akurire wira waku no wakiraga mweri ta 8 kana kuina wainaga kana gwikia kura wira waku uthiraga hau riu nikio rucio mundu turamuthuria na arabati icio eni tondu wira waku agithirire mweri 8 riu kugu ni wega twira andu kuri kumariu ha guthie na mbere gwe mwambiririe mundu ucio tariu kwage kugena ndukuigana rimwe muthuri ti Mwangi ndukuigana rimwe ri nyate governor ucio agire ukura kimwika na ndiona ka tukiambiriria muthuri ti Mwangi ati ona nyumba cia mohoro thini wa account tigari ona ko rithu turi guku ri hi tondu ndona ati account ega nterenda kugena nyumba ya mohoro na andu iri nena wigiririki ona ugutigirira ati thirikari iyo uria turoraga thirikari ino nene ati onao togutinde tu makireanira na governor ati neke uhoro wa kumurora ati wira ni rautu uria kwagiriire he mathina meri nyambe njoke hau thutha njuge atiriri ni mwari ndeto njega muno ikoni uhoro wa gukorwo ati ahuri kura ni kudonate madonatete hinya power for 5 years for 5 years na ni kuthini wakati baitu hena provision yati not to recall not to mwete tu yatiriri we ni twaguthurire na kuma twaguthurari twakurire wike undu uyu noyu na riu thutha wa matuku mwaka umwe kana iri muri wahota gwika hena provision yo thini wakati ona ko ndi to muno no ko ndi to muno ko implement ni ari tuhirio muno no yari tuhirio ni tondu riri ni twagite kuigiririka ati ni ndira kubaga tondu no wahota ari ngugire ndira kukwapia na ndina gitumi o kuhota tu ati nyathiru nige gugucimba ni kire ari tuhirio guo na ngeri tuhirio guo no ihuthe ndagitari ni tondu muigiri ni waitura riri muigi ni uramenya ndugakorwo maundu macio urada kurehe mateketwo ri no makwe mamu individual ndugwari to miaka iri magikorwo mari mamuigiri na uhote kwendia maundu macio kuri muingi kumaririkania ri muingi uyu kieri ugukorwo ndu muhuthu no riu ningi uri muigani atiri horo wa andiki a mohoro na radio ci ko thini wa community level kuririkanagia andu ati andu ni mwagire ni kumarora ni mwagire ni kuma engage oko ni horo wa budget ni mwagire ni kumenya oko ni mushamanio wetu hako discuss project ni mwagire ni guthie atirira assembly ira discuss budget ni mwagire gwecho cia mohoro ni ile rando public participation adwa aria bandika mohoro ni marera ati adwa atirire ni gwakorwo kwina public participation ni wa ku discuss budget line citu tugiatirire ndeshira na ciguthi project ina na shigo dikau wodino raheo kena wodino raheo bia shika naona na thini wa wodi ni mwagire gukoto ru ni mathita ginya riu magikoro kwina jeto cia governance kwina ward rep kwina MCA kwina ke no na riu na kwina bia nyingi muno ciuma thini wa central government kwina bia cia account kwina bia cia equation equalization fund kwina CDF kwina kesho ni nyingi muno shikoragwo shirini wa account no tutimenya na uwezo na uwezo na youth fund women fund tona biyo ni nyingi muno no gutire mundu menyaga anake na iretu na atumia ni kuri bia ciao cigitwo handu na cina ng'ania cia kumateithia andu matimenyaga maundu ta macio riu ni kuri na bia ciranjirisha andu akuru riu ni atumia muno akuru mataramenya ati kwenda those opportunities riu no anyita miaka 70 guthie na iguru mundu cia bati koyo ngirigiri o mweri o mweri riu no icio ni mbeca nyingi muno kadia NHIF
kuguru adu ni magere no ige kwina police jeru ya Jubilee yoko ne omego yathana wana wahe okana ne na kadi ugathi kuria mwaka mugima ulibiana digitali free of charge baadhi ya ndio maturi matiende yo ati kadi no yako ya NHIF leo kodi India gesuji na gesuji kira kinene muno byo koroge ke go ati hau na ndo matiramenya tu orerire maiko tatu ni kurikana twe na muthuri murata waku muno aria makire kuria agitwira ati agetwo harambe handu harambe ya muthuri wale murwaru na aria ngari na kuidia no athiaga tondu no ngethi jiru nginya guku no ne akibataraga cirigita milioni imwe na kindu riu titawe okirwo kubu kuraro gukana kigina kigana ate aigetia details utikire ageni yothe tondu mundu ukireka tugure ukirwarite ritora athi muthenya ucio ri ni kwetwo etia details kuri andu mukorona kandi getagwo NHIF kirwacha okay kitandu mena details cia muthenya agikire ha itagwo premium kire ha ya mwaka mugima 10 kuwa gethina riu andu magikire magikiruta kindu ngiri makana ta matano ogu no gitira igana agikinya tondu tawe mukire munenene akigwa ni ri mbeca ciothe muige account muthenya akaria athondekwo tondu gakandi gaka getagwo NHIF muthenya ndakureheire uthie uthondekwo kiro kabatara no ngari ngatumana utwaro thibitari ugathĩnjwo ikano wanyita riu ona harambe imwe ati urona matura-ini ti cia bata aikorwo mundu no arihe NHIF uyu ni guigirĩrĩki witu ona nyumba cia mohoro kwira andu ati mundu ni atige gukaga ati niwe muhothi wanyu wa harambe cia atwari ni goro wa kadia NHIF ndo igirĩrĩki tocio ti mundu macio no magite mo kuko ndu tu mekwenda mathomithio maundu maingi na opportunity ciikuto ni nyingi muno na turasafa ni tondu wa kwaga umenyo andu marakuona manthe tondu wa kwaga umenyo tutira mathomithia kuria kuiganite ni murageria ta Inooro TV tondu mwikite project nyingi muno thini wa guthomithia andu but it is not enough na leo tena natuko tu nago mwana muno na ne gucoka ri haria wa juria ni uhoro wa radio iria ciguthie thini wa every county tondu ciguthie under KBC na niguo ikorwo kwina policy ya thirikari uria radio cirutaga wira thini wa county agikorwo uria turona radio ciaruta wira thini wa county niguo icio cikurutari tuthoko tuna thina muingi muno tondu na bemwe ndaba na mathiete makoya anake na iritu itu de mararuta wira thini wa county makamathondekera wabici njega makamagukagĩa na ngari njega ya musafara wa gavana agithii mucemanio anake na iritu magaikio ngari-ini mekio ndu-ini giake magithii magikaba igethi cia gavana ena kaundu arenda gwika akimeta makandika karugano gaka tondu uyu ripotaga kuria na ripoto wega age makaheo mawira mahema naki riu gakorwo atiriri accountability na independence ya media ri thini wa gukava na kuhold leadership to account thini wa account ri orosho ni kureto wina hinya muno na maundu maria maingi turathoma na tukaigua makiuma ma radio-ini na TV-ini na magatheti-ini ri ni maria marendekana ati no magenio ni gavana na andu ake okumwaka uhoro wa wandikia mohoro na ndugu cia tawa konta gavana ati ndukoima ngari-ini ya gavana kana ya mubunge kana ya nyina account ne umurianagira munjuaga hamwe wane muthiaga tugagate tumaruga tukoragwo kuo nikureta hau nyumba cia mohoro nacio ciakaga uigirĩrĩki wa kuria ciuria tondu uyu to gavana ndiramurira murata wakwa ona ndigimuria kiuria ukimuria kiuria ni kina niwe rahe nginya irio cia kuria tariu thini wa county tariu ngihana muhano wa Mombasa thini wa vote end ni kwa na ciringi cietagwo 500 ciari cietagwo media relations mbeca icio ri thirikari-ini ya jo ukona riu hena budget line yore media relation ni yakurihira mwanake uremetwo ni kuria school fees ni yakurihira mutumia wake school fees ni yakumurihira rent ni ya thimo ni yakumit cost cio cia media cia mwanake maudu personal no make nigetha nake akawochi mbere mwandiki wa magatheti uria ungi marutaga nake wira akamuwochi
nigetha agikonya ruta kaundu gatagiriire kwi governor agateneria chuko icio koguo riu enyewe kwa enyewe maroranaga uguo na ndungimenya no we next makahurithanio koguo gutire hindi tungihota kuria mwandiki wa okiria governor kana MC kiuria kia accountability mbeca ici ri wanjiriria ugitwara haha ukiuga ni cia gwaka bridge na riu kia tuona ka 40% ya bishi na ha budget ya bishi ya mwandiki uyu ni aheo ka allowance ka wike ya aheo ka allowance anywa na akanywa huo na moja ni wanyita na baigire thini wa horo ucio ri ungihota kurehe ndumiriri iyo thini wa media house no hete kuhena marito macio taru he editor in chief kana editorial director uge haha ndina marito 10 na marito maya ndiraheirwo ni anake na iritu andikia mohoro thini wa county na ni maratuika ndoya ni marathi na governor maundu-ini mothe na matireka maundu maria magiriire maraheo mishara iri ni uramahe mushara we hana media house ni maraheo mishara ni governor ucio mwandikite no agatumira platform kwandikwo ni governor kana MP maundu macio wona wa mareheri ni wa mareheri kuri andu moho ndu anene ta inyuire mwakira na mwakira ni tondu wake mwakira ni tondu wa riri mundu ucio wi kuuri areka maundu macio mothe ena knowledge ya editorial director thini wa media ena kirathimo kia ena kirathimo nayo kimenye target ya advert kundu kuria iganona na nikirona o media wako advertisement ya account ile mena cio ni beshiga no uturehere beshe giko uturehere beshe na nikirona tare mudenye hede mwe nation ya sponsete governors conference kuri agithumo na nation ni yari na page 70 iria maheto profile maka profile every county Rema jiria gwika uguo ri media house ici ingi kanya yetagwo courtesy call kwi governor governor ni tukwenda partnership turute nawe wira hamwe nigetha tuhote kurihe maundu manyu kwi mugithie enyihitie muno leo nile cikaje ku compete guthie kuona cia mucitagwo courtesy call kwi ma governor arage makigaragera kuri council of governors nona riu kugu kinyandikia mohoro aria makoragwo kura ni ambassador ao akumacereria mbeca cia advertisement kugo na mekite maundu maria matari mega na maria unethical tamasho mautuka na matuka compromise matigiri primado ni nyumba ciao cia mohoro urero kugohorwa ethics na biashara igatukana atirene kareka tusoke tu baraginyo turore itarere durano geke ni atia turekire tondu andu aingi ni ndona andu aingi magicokia haha na makauga ni turonire mwana wa mungethaniro makiuga riu ona mutigathome ngatheti ya nation na ona mutikerorere television yao turacoka twaigua andu mwena wa mungethaniro makiuga riu ona turenda international journalist maigire mokere guku na monanio horotono meno horo turacoka turona tunejikarire ni nyumba cia guku turacoka turona visa ya andiki a mohoro athungu akuma nanja maikarite kuria kivira metereire tu gwakane mwaki matuhe horo ucio na ndero twamba tuguthuke muranga tuguthuke muranga mucokire kwari tuigue ni mehaririria mariko mekuo riri gutanyitwo mundu gwitwo wairia akihitithio kuria muranga Rosini rwega mucoki ni ndona muhariririe muno na ndona thutha waku mehariririe uria maragithie na mbere hihi niki gitanyitwo mundu gitwo governor akikioya giathi kuu muthaini wa Muranga cia mwanya Michael Jega mone hamwe na njamba ya wira kuu studio togu wawe tutwihandite goko thini wa county ya Muranga ni county namba 21 kuria umuthi ni muthenya munene muno makiria kuri aikari na muingi wothe wa county no ni muthenya uria governor wao wa kana wa county no keneta mwangi wa iria ekurwa kihitirio itena aria keri
thutha wake gugithurwo na gicunjĩ kĩnene mũno gĩa kura gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 68 gĩa kura iria ciothe ciaikirio hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene atanyĩtwo gũkorwo ikinya gũkũ ndagĩka oro yothe ihinda-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ meharĩrĩria na gũkũ thutha wakwa nĩ hĩndĩ njikua yake ĩrathambathambio itĩ ikĩbangagwo kũringana na marĩtwo nĩgetha mũhecimiwa wake ingĩra hamwe na andũ ake na mũtumia wake mũnini wake wa gavana gatagatĩ ka ageni angĩ matiganĩte a kaunti-inĩ ya Murang'a makorwo mehandĩte andũ mũkĩra ũyũ ũngĩ no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩingĩra thima marathiĩ na mbere makĩingĩraga o kahora igongona rĩgũtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩambia kĩndũ thaa ithatũ rĩu tũrorete thaa 4 no andũ no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩingĩra gũkũ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Ihũra Stadium thĩinĩ wa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩgetha makorwo magĩkĩra wũira gavana wao wa kaunti-inĩ ya Murang'a Mwangi wa Iria akorwo akĩhĩtithio igongona rĩrĩ nĩ rĩa bata Maikoje kana rĩgũtabanio kũringana na watho wa gatiba ugĩte gavana agĩrĩirwo gũkorwo akĩhĩtithio gatagatĩ ga thaa ithatũ cia rũcinĩ na thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na hihi kĩrĩa gĩtũmĩte watho ũheane mathaa maya nĩ tondũ ũhoro ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩrwo wĩra nĩ andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhotekeka na gĩturwa kĩa president onakĩo noguo kĩhana no nginya gavana akorwo akĩhĩtithio kũndũ mũingĩ ũngĩhota kũingĩra na njĩra nene ũrĩa kũngĩhotekeka no nginya akorwo na acirithania megũkorwo magĩtabania igongona rĩrĩ na mũthenya ũmũthĩ acirithania arĩa megũkorwo magĩtabania igongona rĩrĩ wa mbere wĩkene ta Justice Abigail Mushila no ũcio ũngĩ nĩ Honorable Margaret Wachira aya erĩ nĩo megũkorwo makĩnyitithia gavana wa Iria kĩrĩkanĩro na ehĩte uge nĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ĩno ya Murang'a kwa ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ 5 ririkana kũringana na watho gavana agĩrĩirwo gũkorwo agĩtongoria kaunti maita oro merĩ tu kana tiribu oro igĩrĩ tu na gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo kĩrĩ gĩtiribu gĩake gĩa kerĩ ũguo rĩu kuma haha Mwangi wa Iria no kwĩyeheria nĩgetha arĩa hihi magĩkĩenda gũkorwo makĩhũranĩra gĩturwa gĩkĩ makorwo makĩhũranĩra gĩturwa gĩkĩ gũkorwo agĩkinyia gũkũ hamwe na mũnini wake wĩkene ta James Maina Kamau na nĩgetha makorwo makĩoya wobici makĩrĩ hamwe nĩ ũkũririkana hau kabere kana itĩna rĩake rĩa mbere mĩaka 5 yake ya mbere nĩ arĩ na mũnini ũngĩ kana deputy ũngĩ hau kabere thutha ũrĩa macokire gũkorwo makĩhĩtania kana makĩhĩngĩcana kũrĩ kĩndũ kwa ihinda ũrĩa warĩ mũnini wake hau kabere onekire taranyita mbaru Jamlek Kamau ũrĩa nĩ mũmbunge wa Kĩgumo ũrĩa nake warĩ na itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana na hau nĩho makĩamũkanire na nĩkĩo aragĩcagũrire mũnini ũngĩ kana deputy ũngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gwĩterera andũ no marathiĩ na mbere na kwĩingĩria tũkĩone wona akinya gũkũ maũndũ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere yakinyĩte nĩ hĩndĩ aini arĩa manyitĩtwo ũgeni gũkũ no marathiĩ na mbere na kwĩbanga nĩgetha mathiĩ na mbere na gũcanjamũra nyĩmbo ingĩ mbere ya andũ magĩkinyĩte maihũre gũkũ Ihũra Stadium gavana wa Kinya ehĩtithio thutha ũrĩa egũkorwo akĩendia wĩra ũhoro wa bata haha kũririkana nĩ atĩ igongona rĩrĩ tigũkorwo rĩrĩ inene mũno kana gũtigũkorwo na ũgarũrũku mũnene mũno ũkĩhanania na kaunti iria igũkorwo na magavana erũ tondũ ũgitĩri ũrĩa gavana wa Iria ararĩ naguo noguo gũthiĩ na mbere naguo no kaunti iria gũkorwo na gavana mwerũ gavana ũcio mwerũ egũkorwo na ũgitĩri wa mwanya wona ehĩtirio gũkũ egũkorwo agĩũka hamwe na arata andũ a mũciĩ no akiumagana thutha wake kwĩhĩtirio egũkorwo arĩ gavana ũguo egũkorwo na mũthabara wa ngari itiganĩte na ũgitĩri ũgũkorwo ũgacĩrithĩtio o wega tũgĩetereire tuone wa Iria egũkinya gũkũ thaa cigana na wona anjia kwĩhĩtirio tũgũkorwo tũgĩkũrehera mũtaratara kana igongona rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere na gũtambarũka na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe gũcokia studio kũrĩ Maikoje na ndamba ya wĩra ĩrĩtwo Ihũra ngatho nyingĩ mũno no itanamba gũkũrekereria ũthiĩrĩ no nyambe ngurie atĩ andũ andĩki a mohoro tondũ mũthenya wa mũthĩ twarĩrĩria ũhoro wa andĩki a mohoro nĩ tũkoretwo tũkĩruta tũnyitĩte itemi inene mũno na ngamba ngauga nĩ ngatho nyingĩ kũrĩ we tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra mwega mũno hihi nĩ maũndũ marĩkũ twĩna gĩthurano gĩkĩ nĩ maũndũ marĩkũ merĩ matatũ ũronire maragũthomithirie o kaũndũ we wĩta mũmemerekia Egino muno Maikoje gadarĩtio nĩ ndereti njega nĩ gũkorwo ĩkĩhutia mũingĩ wa bũrũri wothe na ithuĩ tũrĩ ta andĩki a mohoro ririkana na ithuĩ tũkoragwo na wĩra wa kũmemerekia kana kũmenyithia mũingĩ wa bũrũri wa Kenya kĩrĩa kĩrahanĩka kona ciothe cia bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo o marĩ nyũmba ciao matingĩhota gũkorwo magĩcera kona ici ciothe kana mĩena ĩno yothe
na uhoria ndironire wa bata muno kana uria ndironire muigiriritu uri munene muno hari nyumba cia mohoro na nginya andiki mohoro guku ni kugeria kuiganania mohoro tukanirira mohoro ma mwena uyu tukanirira mohoro ma mwena uyu ungi nigetha tutigire mwiroreri kana andu aria matiganite marathi na mbere na gutirorera ihoto ya ukorwo magituitu we ukorwo mwena uyu kana me ukorwo mwena uyu turagariria uria wothe tungihota tugerie kuiganania na kumarehera mohoro kuma miena yeri nigetha o ene matuitu tondu ti wira witu kumatuira itu wira witu ni kumamenyithia maundu uria maikaire matuitua o ene Gatho nyingi muno bwana Mucoki na tukauga wira mwega muno muraruta nijwe ni tukorwo tukinyitana na njira ya imwe kwa imwe riri mundu gwitwo Mwagwiria ekwanjia kwehetirio kuria Muranga itukorwo tuguka kuri na wira mwega muraruta mwandikito wa mohoro ekuria Muranga nikuo gwethairo na Muranga nikuona Muranga na kundu gwitwo Machakos nikuo gavana aracoka no agacoka na munyinyi wake eugi koguo ni githurano Benjamin kirari kina maundu maingi muno githurano independent mari magana madu githurano kiratumire andu maje kwiyuria ciuria nyingi na githurano turonire ria mbere ati nginya mwena wa mung'ethano riu ni urauga inyu andikia mohoro na tutiramwenda guku ndui ithuĩ tũtingĩendeka mũno ona mwandĩki wa marũa kuma Bibilia-inĩ ndendekanĩte otoguo igua Mucoki agĩtarĩria rĩ tondũ tũheanaga mbica na ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gwĩka kũheana mbica ũrĩa ĩhana tũtekũgemia no ũkĩrikane tũkĩrĩ o andũ ũguo tũthiaga amwe aitũ handũ ha kũheana mbica ũrĩa ĩhana rĩ arenda kũgemia egemeire mwena ũrĩa we aranyita ongerere ngotoko nĩ nginyagia tũgakoragwo na kũmenya atĩrĩrĩ no ngorwo ngĩnyita mwena ũrĩa nyitaga baru ndaunyita baru ri ndiagĩrĩirwo kũhũthĩra microphone yakwa kwanĩrĩra guo njagĩrĩirwo ngathie kĩhoto kĩu gĩakwa hĩndĩ ya gũcuka kura ya gũcuka mũtĩ njĩke guo no ngĩaria haha rĩ ngorwo ndĩrarĩria tondũ ndĩrarĩria mũndũ ũranyita ndĩrito ihũra mbaru ndĩrarĩria mũndũ ũranyita ndagĩtarĩ mbaru ũguo ndikae kũrakaria mũndũ ũranyita ihũra mbaru nĩ ndanyita Mwangi mbaru njagĩrĩirwo kũna wĩigĩrĩrĩki ũcio nĩngwendaga gũcoka harĩa ndagĩtarĩ akwaragia ũhoro wa radio ici cia county no tumenye atĩ kĩhumo mũno kĩa nyũmba cia mohoro ikĩambĩrĩrio nĩ thirikari tondũ nĩyo ciarĩ na ũhoti rĩ ciambagĩrĩrio nĩgetha rĩrĩ ihote gwĩka ũguo tũkugaga gũkinyĩra andũ tondũ ũhoro ũrĩa ũrekwo nĩ wagaga gũkinyĩra andũ no tũgakiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũthiĩte thukuru rĩ na nĩ aramenya wona ndenderera haha ndineka wega rĩ niagĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya guo na arorwo nikĩo twĩna andũ megwĩtwo media council na ithuĩ ene tũkorwo tũrĩ thigari cia ithuĩ ene tondũ radio nĩ ya bata mũno harĩ niĩ ya county nĩgetha mũikari wa county rĩ akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ barabara na nĩ irathondekwo ũguo eno ya hawe ĩtarathondekwo hengĩreka atĩa ĩrathondekwo tondũ itingĩgĩthondekwo hamwe ta mbura ĩkiura ũrĩa yure ona nĩ mwene nyonaga nĩ yuraga icigo na icigo no edi muikari uyu niwe ni njugaga we hinya muingi gukira mundu wothe thini wa ikiro cia wathani na ikiro cia murutira wa wira mundu uyu agituika empowered ena hinya muingi tondu niwe uyi guku kwao ni uracaguria nderito ihura niwe uyi barabara yako ti njega ona korwo ndiraruga magagite okora ndirahuthira kiria no kwa muhano nigetha tondu ndahota kuhuthira mundu ungi atuike riu ningi ndamutha tondu niraguire mundu ucio niwe uramenya kwao guikaire atia na ni uramenya atiriri ndarabatara kioro arabatara mai priority tucoke tumwire atiri mundu tumwe private to nyumba cia mohoro tondu nyumba cia mohoro private ri nicio riu ciagirwo gukorwo ikimenya iheane uhoro uria uri wama gukira aria tondu aria ndungigicina ningi guoko kuria kurakuherio no kumira tondu ndikuherio nwanyita wewe kuuri no nginya umenye no uige wigiriki tondu ngigitura wandikitwo ro kuu tetene niguo mundu andikwo ni thirikari amenyaga riu thutha wa miaka 60 no guo gatiga wira thiko ici mundu andikagwo karingana na uria nyeki ikaire kuu andikitwo njoke ha njugi atiri mundu uyu ndenda kwari horo wake ri muikia wa kura ri
niwe ungikorwo na hinya muingi muno wa kumenya ni arahenio tondu ona radio no ya county ri TV no igukorwo ya county ri irari uhoro wa hanyu ugo mangikiuga ni mekirite maramara yanyu rami na matiekirite ri ungitikania na watia uyukie hinya ucio wako na twitikire tondu ni kurega turegaga na itumira ruviomi ruria ruraiguika ku ruviomi ruria ruraiguika ku ruguthirwo na ithuĩ twitikire wetwo mucemanio ri wa aikaria itura rena ni undu wa maundu maria mekuhitukio ri tuthie mucemanio tondu tutithiaga ni no ngwire guo tondu ndina umenyo ucio thutha wa guthiuruka matura twathi tworia tiriri guku ni gwokite mucemanio wa kwariria budget kauga ni gwokite no wokire oe guoko iguru mama manyumba yurite andu 1,000 ogakora ni andu gutara ta 12 ni ndokire no ni uria ndendaga ri na nige tucoke turi andu aitu tondu bururi itu tutire culture ya gwitikira ati woni wakwa to nginya wituke ni weka atia witikirika ni woni wa andu aingi ni o demokrasia tondu tuthiaga hau tugagwa atiriri ithuĩ tukwendaga tuthondekerwo kirathi na muma atatu aria na waitangiria mairi maingiha riu itangiria ko ningi tukawarehe thina no nginyagia twirute tumenye ati mawira maya ari mekurutwo kuringana na tukuiguanira turi itura turi ingi no tiwegwa kumucie kana ugikama kana ugitua thara kana ukirima kana we duka-ini ni nginyagia thie mucemanio na gutiru ndu tari thinjo there is sacrifice in everything that you're doing uguo no nginyagia ng'ombe no wambe utige guthie gukama uthie mucemanio icio kana we bangire gukama toria turebangire githurano-ini giki twarire andu ni wega mutikendie njohi matinendia njohi tukira andu ni wega ndukae kuruta wira utaraikia kura matinaikia kura uguo ni maiguaga andu aya atiriri nyongere hangi kinini he handu muthuri acokiriga ati uri atiriri nituraiguire nginya andu regani makiuga ati tutirane na ngathĩti ya Nation for example ni orengo igire no kwenda kuga atiriri muthenya uria ukaigua ni waganwo ni atongoria uhana mwandiki wa mohoro niguo wathira ndureka gaku ni gatoga no hakuru muthenya uri ukaigua wi muguthe ni atongoria wekena ni wira wakwa riu ni hindite ni mwega koguo tumaringe biu kiu ni kindu kia mbere na kihoto tondu hindi iyo uramurora na kihoto uramuria ciuria nditu na ciuria ciramutu uncomfortable akorwo ndarakwenda na ndarakena muthenya uria ugeka uwe mwandiki wa mohoro ri ukamenya wira waku ni wathina mbere wega as long as hena kiho hena uigiririkiwo muthenya uria ukaigua muingi ni warugama woiga kameme mbere hindi ukahoya makofi tondu wira waku ni guserve public interest bururi na andu othe atiriri na niko tuhatu koiga atiriri inyue mututhikagiriria tatwire nimatwikire kigeri wa Kimuri njoke nyongere njugie undu ungi ni atiriri ati community radio station kana icio ciugo cithini wa kaunti mbere ni watho wa bururi watho wa bururi ugite atiriri county igina dialogue na public thirikari ya kaunti yaranirie na andu aria mama thithini wa kaunti na makaheana examples na example mwenye ya kutumira radio tamini cia dialogue na nwari ya kindu kiega muno tondu radio no ri hari place mucemanio wakwa nawe tukara turatwaranirio guo ni hari place ati mucemanio wa giathi wa giathi to nginya korwo ho tondu haria ndi ndahingurira ka radio ni ko ndaigua ugu kwaraniria kuu gwitu nawe ri guteta kuu gwitu nawe ri ni toturi ati ng'ombe yakwa ni namenya ni acerire tu cau tutatu enyona menya hanganio ngenderia no kugira ndeto eyo ri ni yagire guthina mbere thiini wa radio as close as possible dialogue yo ati kwina ngari yumite githaka na itura rina ni iranyarira mahiu ndeto eyo no yagire uguo niguo uhoro uria mena bata naguo wakwaraniria toria ngwira mundu wa itura ithe wang'ania uraithia atia ndeto ni umiguite ndeto yo no yagire kwari tondu it is the immediacy locality
tetone ya gukererio ni community radio no matiagirire kurehe wa ihura haha uria we TV ni akoneka haha thini wa national TV no ratwariria kuria thini wa mashinani muga twenda twiririe kuria mashinani ri ni mwalimu wa nathari ni mutumia uria urarinde community group thini wa kumobilize aiyo andu makida kunora megwika acio nio magiro ko opportunity ya kwaria maundu maria maraigua ni maramahinyiriria kana maria maraigua ni mekumateithia thini wa community yo ucio niguo utiganu wa community radio kana county based radio na national radio kana national television maundu macio no mwaka twike atia ndu wa gatatu no ria ugenagia muno ati anakere marandikwo thini wa wa television kana radio ri kana makandika mohoro thini wa magatheti mbere miaka wa mbere itatu inari marakoro mena andu mena kiagago kingi muno thini wa ndeki wa mohoro matiramenya matina wigerereki matina ethics no gikeno gya kone atirire kuma research mundu wa tutawira miaka 5 thini wa media house hau no majagia nikate kuko kurikweja jo hiru ni ahia no mundu ucio ni amenya horo wa ethics tondu heke ndoku maragitira brand retwa na kamenya hati ogutura niguthi handu hangacaria wira niguthi handu na guthi retwa yakwa kogo tuna problem ya young people aria mara develop na responsibility ya duta yui aria maikaragite thini wa media house kuya andu acio na kumakuria nigetha makinyire kiwango kile na wali hauri alikuwa mekwenda gwikurio nyingi turi hauri wakora atiriri nayo nacio nyumba cia mohoro nacio igakinya handu Benjamin ikarora ikona ni muthuri ngania ni mutumia ngania uyu musara wake aganturamuhe munene muno tungimweheria turehe aya nyinyi no turehe atano no tuote kurehe atano tumurehe musara ucio wakora nyingi o nyumba ici cia mohoro atega no njithe no ziracoka ikehura thithangike kuguru hano horo ucio na ni maheno horo ucio tari ucio ndio tuciamukinyeire ni ciri cimoto tuciamukinyeire muno ni media kanzo no gota kurora the last 2 years urore nation urore standard ukoragwo twina turugano tuingi tunini tutare no rikiru wa maundu tutare na depth ciuria ni ciatigiria kurio andiki mohone ni matire gwiciria maundu maria marito maria mangenda kuria maria marahutia bururi na marahutia andu ni makandika kaundu kanini ngani turamuonie hari mucemania mari na mutumia wake ni marahatia kuheo gacai na wira mucemania ari mwega na wacokora thira kana ngani the substance ya discussion denoka na mwandiki wa gatheti oritie tiriri wira waku ni kuria ciuria however uncomfortable ucio ni govira twakwa ndeta ni turutito no ri tutiragia ciuria wata kwa na press conference governor mucamanio ayane statement yake egenie wega he mundu ina kiuria kana ko ne kiuria ri mutongoria wa imaha guthieko betweyo iri ndekia mohoro iri itajira tere ndagitari tondu na muno kwanja muno twana uhoro cyo turaga na tukwaje he kaundu wa gweta na kaundu kau ndiko ndaganie korire uigatiriri thino wa account ta wa konte wa ya na Mombasa na twana discussion yo muno na muthuri Benjamin Wangari uigati kwagya na mwandiki wa mohoro ngania ena mushara wa nyumba ya mohoro na mushara wa gavana agacoka akaigwa hau tagicero gya guthiganaga andiki aria ange a mohoro uducio ndu ati ukoretwo wikuo muno ugukora ati thu gatagati-ini ka nyumba either nyumba cia mohoro kana andiki a mohoro ni andiki a mohoro oene gukorwo wira wao amwe ni icero amwe magiciragia ithu ni ithu a thirikari arangi ithu ni ithu a mung'ethaniro muriano wakora tu no muriano na riri andu bacoka ukarehwo andu ni psychopath andu ati tiga tu ena ngumo ndari na substance na ndari na depth no agacoka ukakaheo kimero kana kaheo karamu ga kwandika hau niho hihi nyumba cia mohoro ciagire ukorwo ikirora ndeto yo ni nditu muno kaya kumakia ati ndori na ni
etwete market muno todo ugikinya handu ta hau toni hotukinyete muno particularly wa county no tukoro tu kebitre ni kugate tukunyanira bururi witu na tugakunyanira andu aria twayone gusafu na ithuĩ enyewe tuhana andiki a mohoro twakorwo thini tutiganĩire twari in contradictions tondũ tũramenya ũrĩa tũreka tiguo kwagĩrĩire no tũrathiĩ na mbere gwĩka gakiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa media regulation rĩ he kĩndũ kĩmwe gĩtagwo kwĩrora self regulation kwĩrora na nĩguo tũreka kwĩrora nĩ tũreka wega curi twagire kũragia mũno tondũ wĩyathi ndũheanagwo ũguo wĩyathi ũheanagwo atĩrĩrĩ tondũ tũngĩra thirikari tũtikwenda inyuĩ thirikari mũgatũingĩrĩra hĩndĩ ona ĩmwe tũtikwenda inyuĩ andũ a biacara mũgatũingĩra hĩndĩ ona ĩmwe tondũ ithuĩ nĩ twĩyathĩte kwĩyatha kũu no mũhaka gũkorwo gũkĩoneka kana twĩyathaga ithuĩ no rĩu nĩ tuga nĩ twenda kwĩyatha na twĩna wĩyathi na reke ngwĩre tondũ nĩ ngĩcerangĩte wĩyathi ũrĩa tũkoragwo naguo bũrũri ũyũ wa wandĩki wa mohoro ndigwĩciria nginya bũrũri wa Amerika nĩ ũkoragwo na wĩyathi na nĩkĩo njiguaga andũ makĩandĩka thĩinĩ wa makandĩka tũmessage twakuga ũrĩa gũkũ kwĩna constraint ya media freedom naki kĩriguo it has no substance at all tũkoragwo tũkĩgeria kũgitĩra nanyita tũtanatunywo thirikari nĩ harĩ no kakwĩra atĩrĩrĩ ũngĩhota kũria mwandĩki wa gathĩti atĩrĩrĩ nĩ harĩ rũgano ũrĩ wenda kwandĩka ũkĩrwo ũgĩtuga constrained nĩ thirikari tondũ nĩthikĩre semina nyingĩ mũno mbere ya gĩthurano gĩkĩ rĩ andũ arĩa marũgamire magĩka ũguo makiuga nĩ tũremetwo rĩ marĩ andũ acio atatũ atĩ ndĩrenda kwandĩka rũgano ngĩremwo nĩ thirikari kana nyũmba ya nyũmba ya mũndũ ũrĩa constitute ndacaragia thirikari tondũ nĩwe ĩkĩakiusagwo mũno nĩwe ĩgitagĩra no andũ arĩa makoragwo makĩgitĩra kana magĩconstrain andĩki a mohoro rĩ nĩ nyũmba cia mohoro cenyewe atĩ ndũgakĩre haha nĩ haka ndĩkĩragwo nĩ thirikari bũrũri ũyũ ya media freedom nĩ haka ĩkĩragwo nĩ nyũmba cia mohoro individual na general policy ya media no individual no andĩke tondũ nĩ arenda mũkerenywa nĩ arandĩka akauga atĩrĩrĩ wona rũgano wona rũrũ rwathiĩ rũrũ nwathira kĩgetha gĩgakĩgwa rũgano rũgakua maũndũ macio makoragwo mekuo mũno makũraga ng'ano mekũraga ng'ano na nĩ ũkuona handũ hangĩ rũgano rwahĩtũka kũrĩa rũkagũthĩrwo kũrĩa kana rĩrĩa wathomwo atĩ tũkũgĩa na rũgano rũrũ na rũrũ warweterera ũgacoka ũkona nĩ rwaga tarĩu njĩra gũthiĩ media house ĩmwe tondũ gakĩmĩgweta ndingĩmĩgweta ndathi media house rĩ ndũĩ andĩki a magathĩti makoragwo me open floor na mũndũ na computer yake ngĩrwo atĩrĩ nĩ mwandĩki wa mohoro gũka ũikare anda tũrute wĩra haha ng'ano cikĩhũrwo ũkaigua I have an interest in that story I have an interest na gũtirĩ ũndũ wa kũhitha no I have an interest yagwetwo I have an interest no ũndũ ũcio warĩ very surprising waikara hau wakĩmenyaga umĩte media council hino na gũtirĩ mũndũ amenyaga nĩ ndokire nĩ gwĩtagwo sneaky tondũ yarĩ deliberate gũcema gĩikara ũguo gĩgĩthiĩ ko nĩ desk no kawĩra ndaruta handũ interest ngĩmenya aikorwo ũguo nĩguo media house o mũthenya nĩ ng'ano nyingĩ mũno tũroraga no njoke njuge atĩrĩrĩ in general nĩ ndakavire nĩ ndarorire media regulation 2013 na 2012 no nĩ mũndũ mũkenu mũno harĩ ũrĩa andũ andĩki a magathĩti mararutire wĩra mwako ndingĩhota gwĩtĩĩa njuge atĩrĩrĩ nĩ ndarutire code of conduct na nĩthomithĩtie andũ aingĩ mũno makĩria ma andũ 2,500 andĩki a mohoro no he ũndũ ũmwe tu mbere ya gĩthurano warĩ very eminent mbere ya gĩthurano warĩ very open nyũmba cia mohoro nĩ ciagayũkanire he nyũmba cioyaga kĩama kĩna he nyũmba cioyaga kĩama kĩna he andĩki a mohoro moyaga kĩama kĩna na he andĩki angĩ moyaga kĩama kĩna no ũhoro ũcio warĩ very open biasness yarĩ very open
nwanyita no ni twagiririe muno kwareria andiki a magatheti uhoro konie thayo hatithie tu conflict sensitive reporting ono wa ku report maundu maria mangerehe ngui ni twareririe muno na nikio uronire riria kurakinyire kivira ati nigukuga mundu mo oige utigathome gatheti nari toro ni aheto a lot of prominence na kema ni aheto a lot of prominence mbere ya githurano ni ashoka yathira prominence ati gwakinya nyumba ya mohoro ekauga kana mwandiki wa mohoro akauga hau tutikiraga akoro uroiga kuruwo kana urenda kurumana todo buryo tutikire na area ati wakuruwo na ithu tuikarage guku no he hando dagitari yahutia haraji na jinai ngucaragio kamwe kana ndakiona aiwa gegea hei uhoro wege maine na kurehe andiki aya ethi wa mbere marathi cukuru nigetha maingire thiini wa kiganda giki na marathi magathoma nigetha makinyanire thiini wa kuruta wira guku no nginyagia nyumba cia mohoro tondu turerora nyumba cia mohoro imenye atiriri ndungitumira muthamaki umutumire mundu utekinyeire ukuhota kuria kiuria muthamaki atekwirigagirira na muthamaki ndangĩigua kenete akiuria ni mundu utakinyanĩire wega utagerukite wega ni wanyita uragia uhoro wa muthamaki kana ni nginya gavana kure nginya mubunge nigere kugatiriri ungirora renda kugerekana na nyumba cia mohoro thiini wa maburi ma Ngeretha na Amerika ungirora aria andu aria mathomaga mohoro ri ungirora aria maripotaga ri na andu aria maroka maria nini tondu ni mageragia kuingira ri ukono ucio ni ethiha o ni akura mundu ucio akira Trump atiriri ndeto icio donaruma thungu aria makurehete urimu wa kurehe ngayukano ya uhoro wa mundu gukorwo ni muthungu na uria ungi ni mundu muiru donamera cikihoto Trump akaigua thithi no akone mwana ke tondu ndaina history yo ndaina history yo ndangihota kuria ke muthemba uriku tani tarora tari turore Raila Amolo Odinga auga nio hirwo ni rwaburi uyu akirwirira buri uyu mwana wa miaka 21 ni ukuna tangihota kumenya ohagwo niki ona rauga atiriri onorohwo ni undu waguo reka nwanyita ukuri tugatiriri no nginyagia tuhote gukira nyumba cia mohoro ciambe gutiga kurora uhoro wige maina riri na ati dagitari ni aroya mushara munene uguo ndirira kuya ana aya no nginyagia aya anini moke mathome he dagitari nigetha maigwa dagitari kiuria kirero makwate ugo takiuni kiuragio tondu yaramba kuigwa guoya tondu ekinyeire ona ndaina history by the way tutikoragwo na background adu aige aria turi andiki guku mundu andiko rugano rwithi rugano ruhuthu utari na meri ugu na tingigie meri tondu wathoma thukuru rukugia meri tondu ukoretwo thiini wa kiganda ukiruta ni wonire wiyathi wa keri ukirwirirwo uguo maritwa ma Mativa na Charles Robia kumacaria niguka meguka mwanyita no kumaria wina authority uguo no nginyagia twitikire nigetha mundu ta urengo ugatiriri tutigucoka kwirorera Kimuri tukamura atiriri ona tutikwenda wirorera we muno tandu acio rariria tondu thutha wa haro kumira ri nio megwika atia na wona twomera uguo ri twera mundu ucio nake ni egwicokera tondu nake no niyo uguo ni no njuge ati thiini wa githurano giki ni tura kinyukiria ikinya tutihana 2007 tutihana 2013 no he handu hamwe tutigitie hakuwa na kihotho tuge atiriri kuringana na uria kura ciaikio ri Nderito ni ahota calling it uria maite mao calling it kugaragana kuga atiriri tikiye na observers media tutitwakinya hau no media observers metagwatia election observers maraiga magatire kuringana na ithuĩ no ria turonire turauga atiriri githurano nikiaga ithuĩ media ri gutire mundu ungirugama auge undu tondu turiona guoya ucio no nginyagia uthire turugame ungirugama na kihoto ri kihoto ni kiriruo kihoto giokaga na miaka na no nginya witikire gikare wakagwitikira gikare ndungikirugama na kihoto no hado hamwe nguga atiriri tugikiria ni hari hado hakinyire ngeigwa media igatiriri naguo tare itu ya kura iciri irikaine o wega na IBC
ona ithu tugika Kimuri gyo tu na nyemwe ko no mumwigire no wakoro hihi atiriri media ne yakire hado ro yatiriri yashudiriria wega kuringana taringi yao ri irona ha hena kihoto atiriri githoro giki ni giathie wega iraremwo ni kuga otherwise no akoro hathiete uguo tondu hatire media irarugamire riga otherwise media iroithie niguo na ni ndire cia trade hakwa he possibly media ciroithie niguo toko ni ciambite kuma ni ciambite tutimakete ni githurano no 207 mundu ikaraga bururi uyu gutiri mundu ungikwira ati ndahagukaga riria wonire andu aya akorwo wi murire mugikuyu uri uikaraga handu harigiciro ni baru yayo ukaigwa taiganeire akorwo wi mukareji ni uikarete gatagati ka jaru uri ukaigwa utaiganeire mundu wi bururi uyu 27 ni tukwe ihinda muno tugikeheria niki andu marathie na guku mauga atiriri tuma Nairobi twathi guikia kura wa muria te waira kure na ku agate tia kuria muno ni gukurerwo we reke tuikiria tukona imenyithia cigana ona cia wonjorithia ni tugucoka kaida atari kunene ni tabarira ya Kimuri tugucoka kaida atari kunene